Papawe igudo keroria wega nekewe na matoge kurahera begete maria matagereka kana mai no mage kinye movia megai rekwege tuage turo kiayongo roinesia romereriayo Geturo Yakuga Ivenye Wito Mweteo Wito ga Ivenye Waku Amokera Owashio yo mwadhi wako Getoga Kiawela kuriule amoru Newega we motu oheri Tenene riori tuari aku Daneka maweko mare mawega makiaga udhogorera dhasi yaku Gogona yejino niegekeruta Bigwine giagago gekinyanera Netodo wawendo wakuti wako Keruta igogonare mwerega Berera kijeta motori moyo Tene uroge kumagio Amokera Owashio yo mwadhi wako Getoga Kiawela kuriule amoru Newega we motu oheri Tenene riori tuari aku Rotugi Otafuera gia mehine Wewedo Twekana gia ori kwinde Nogehia Ake homyo tugi waku Kanawa Ganua kyo homyo dhigu Megai Weigane tiorio wiki Wemuta Borokorio tagagira Mwehoko Wadorere siade Dagoda Ayamwa diore wa mwanya Amokera Owashio yo mwadhi wako Getoga Kiawela kuriule amoru Newega we motu oheri Tenene riori tuari aku Koronie deronyi nege keinake Korode rohuje nige hujake Twekete ruremerwa kwa muadhani Botora wakwane todo ni otoire Wadhani wenewe horoni ya mwega Okite kure ore kwite neyeine Botora rega twekare tuarito Wadhiwe tene uroke goshago Amokera Owashio yo mwadhi wako Getoga Kiawela kuriule amoru Newega we motu oheri Tenene riori tuari aku Hallelujah. Amen.
amukire ogoci ni tondu we wiki niwe wagiriire kugocagwo mahinda mari mothe. Niwe tu Ngai riria gutari na riria kuri. Uguo niguo ndimwitaga nie. Ndimwiraga we wi Ngai mariria ndina kindu na riria itari. Niwe Ngai witu riria we mwiroreri uikaire wega na riria no taikaire wega. Koguo ritwa ria kiwe wiki rirogocagwo. Ngagukaribisha we mwiroreri wakwa, ngagukaribisha we muthikiriria wakwa, ngakwira kuhiriria tondu ni ndoka ringi, mani ndoka ringi ndina kiugo twaranirie hamwe turianire kiugo giki ni tondu turaugire muthenya ungi giki nikio gigututuria muoyo. Koguo ihinda riri itocio uri na hau tunyitanire hamwe. Tumira mundu kalinki kau umwire ihinda ria kiugo ni ria kinya. Tumira mundu itandu iganona ni tondu ndirenda andu atano, ndirenda andu 10, ndirenda andu iganona nigetha tunyitanire kiugo-ini giki tukiaria hamwe, twaria uria tuthikiririe uria Ngai arenda tuigue, tukinyuki ikinya turi nake nigetha twigwatire o uria wendete. Ni ndakena ni gukorwo ni kurikia kumenya ati we ni wikaraga wetereire kiugo giki. Ngakena ni kurikia kumenya ati we uri haha nigetha uthikiririe, no tangiri ho tutingikaraga haha nigetha turianire nawe kiugo. Ndingikaraga haha nigetha ndianire nawe kiugo giki. Ndingikaraga haha nigetha njaranirie nawe. Njikaraga haha ni tondu ni njui ni kuri na mundu Ngai ahaririirie. Njikaraga haha ni tondu ni njui ni kuri na ngoro haririirie. Njikaraga haha ni tondu ni njui ni kuri na mugunda muthagathage ngoro-ini yaku nigetha kiugo giki githie kirike kihana tari mbegu. Na thutha wa matuko kiugo giki ni gigaciara maciara mega na ni ukaririkanaga kuri na muthenya muna waririo kiugo iguru ria muturire wakwa. Ni ndirakuhe kiugo muthenya wa umuthi njitagwo Judy Joe. Ndi muini wa nyimbo cia kugoca na no hunjagia kiugo giki. Koguo njito wega unjite Minister Judy Joe. Uhoro wa maritwo ma pastor na andu no mariuka no kwa ihinda riri tondu tu minister waingira kiugo-ini kia Ngai, waingira uhoro wa kuina, waingira uheagwo ritwa minister ni tondu wi ministry-ini ya Ngai. Macio mangi no mariuka. Hari mundu urahurire thimu aranjuria uregaga kwita pastor niki uregaga kwi riu ihinda riu no ririkinya. No kwa ihinda riri reke turianire kiugo giki Ngai atuhete ongita goro uguo na wiganire. Ngagicokia ngatho ni tondu wa ihinda riri na ngacokeria studio no ngatho ni kuhe ihinda riri. Ngakunyita ogenio ringi rimwe ngera mundu itocio ngi ni tondu ni uramenya uria uraiguire riria urathikiririe kiugo kiu turaragia. Itocio ngi ni abatie kuigua kindu muthenya wa umuthi. Itocio ramenya ngoro yake ni hinyiririkire. Itocio ramenya ati ni akinyete muico. Ndirakuhe kiugo ndi muhonoku. Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Na muthenya wa umuthi turathoma thiini wa Isaiah 38 na niona kiongo kia kiugo kia muthenya wa umuthi kirauga atiriri ati bururi witu kuhonokio. Bururi witu kuhonokio muthenya wa umuthi no nginya twitikanirie na andu iganona ati bururi witu ni urahonokio na bururi witu ukihonokio nawe ndenda uhonokerio ho. Bururi witu ukihonokio onawe ugukorwo ri thiini wa bururi ucio. Niki giatuma njarie kiugo giki ihinda-ini niki kingituma bururi witu honokio niki Judy urenda gutuiguithia atia muthenya wa umuthi. He ungi nake uranjuririe atiri niki gitumaga uthome karugano kamwe tu na ngucokerio haha mitambo-ini njugi atiriri thomaga karugano kamwe tu ni tondu karugano kau ni konyendaga gaturute ihinda riu. Tiete ndingitukania vasi no thie vasi ningi thie vasi ingi no ndirenda kaundu karia twaria muthenya wa umuthi gatikanehere meciria-ini maku ati ukaririkanaga ihinda rina ringi gana gukora ni ukaririkanaga hari handu waiguire handikitwo iguru ria muturire waku kuonana riria Saitani okire kugeria Mwathani hindi iria hingite matuko 40 Mwathani amwirire ni kwandikitwo. Koguo muthenya wa umuthi ni ngwenda guguchallenge ni vasi iriku urugamaga nayo hindi iria kwagia na kaundu mbere yaku.
kiu nikio gitumaga heane karugano kamwe no nyende kunyitithania ngithome Isaia 38 muthenya wa umuthi nyitithanie na kundu kungi kuingi no riri ni tondu ni njui ati thiine wa kiugo giki o haria twathoma ni hari oguurio waho na ni njui ni wiguite kiugo giki hindi ingi no muthenya wa umuthi ni ndingwenda matu maku nigetha wigue uria Ngai ekwenda tuigue kuhitukira Isaia no 38. Tutathomete reke tuthie mbere-ini ya Ngai. Baba ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni ihinda riri watuhe tuthome kiugo giaku ringi na ni tondu wa ngoro icio haririirie ni undu wa kuigua kiria ungienda njarie muthenya wa umuthi kuona ti gukinyanira gwakwa muno ona ti kwagirira gwakwa muno indi tu ni tha ciaku ugetikira roho waku mutheru agie iguru riakwa ngagigutia muno ni tondu o roho cio mutheru niwe wagiire iguru ria ndungata ndiganu thomaga kirikaniro-ini giki ngagiguthaitha roho waku akigie iguru riakwa nigetha njarie uria we wendete owe undongoragia njira-ini iria ungienda nginya ngire oguo noguo kiugo-ini giaku ungienda nginya ngire njira-ini iria ungienda nginya ngire nigetha andu aya aku makinyirwo ni kiugo giaku uria we wendete Ngai githamaka ngoro-ini citu ni tondu kiu nikio giikaro giaku ni wega ni tondu ni utuiguaga na ni wega ni tondu ni wikaga na ni wega ni tondu ni ugutuma twirire na twihunire kiugo-ini giki ni wendo-ini waku na muruguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen. Isaia 38 ndenda twambiririo haria kiambiriria no kamuiria twambite kwambiriria teke twambe tuthie muhari wa gatandatu irauga atiriri muhari wa gatandatu ati nawe we mwene hamwe na itora riri ningumuhonokia mutikegwatirwo ni muthamaki Ashuri nario itora riri ningurigitira korwo ni kurio ingioga thomeka muhari kautu korwo ni kurio nie ndirorio ingeuga nguthoma tu kamuhari kau no ni tondu wa we uranjirorera ni ngwenda kwamba gukuhe karugano kanini kanigetha ciugo ici ciario cia kuhonokeria itora ri rugano rou rumanite naku ni atia kwambite gugathie na mbere tondu kiria ndinakio gia bata muno ni vasi iyo ya gatandatu ti kuga macio mangi matire na bata no ni tondu wa taito ya muthenya wa umuthi ri ndamba guthoma ati nawe we mwene hamwe na itora riri ningumuhonokia mutikegwatirwo ni muthamaki wa Ashuri nario itora riri ningurigitira kiugo kiu ndiragithomire ndiraigua ngoro yakwa yagia na hinya na ndiragithomaga riria ndirathaithanagirira bururi witu ihinda-ini riri twerekeire ithurano ndirarithomaga ihinda-ini riri gutaramenyeka uria gutarie ni tondu ni kurituhite ni twitikire ni kuritu no riri ni kuri na kiugo we mwene kiugo kirario iguru ria we mwene ni kuri na kiugo kiumite kanua-ini ka Ngai kirario iguru rigie we mwene niria kiranjariria gikanjira atiriri ati nawe we mwene tieti ni turi gikundi you personally ni ngukuhonokia ikauga atia ati we mwene hamwe na itora riri ngakenera Ngai ni tondu hindi iria atua itua ria kuhonokia hindi iria atua itua ria kundathima ndandathimaga nie wiki hindi iria atua itua ria kuhe kiria kuhe amikagicua ona itora riria ndiraikara riri na thayu ni tondu ndangikirathima moko makwa na maundu manene ona njihokere maundu ma goro acoki atume itora riakwa riage thayu na tondu ni ndi na andu eri haha na tondu ni ndi na andu atatu ni ndi na andu 10 ni ndi na andu 1,000 ni ndi na andu 100 ni tondu wa uguo tu itora riaku ni rikugitirwo
Riu tugithie na mbere eke tumenye Judire tondu ni uragitwira uri kai uhoro uyu urakiuma haya ino ni Isaia 38 irauga atiriri na riri matuko-ini oro macio Hezekia akirwara agikuhiriria gukua nake Isaia munabii mũrũ wa Amozu agithii agikinya hariwe akimwira atiriri Jehova ugite ũũ wigaire nyumba yaku ni undu ni ugukua ndutura muoyo nake Hezekia agikuhugura uthio wake akirora ruthingo-ini akihoya Jehova akiuga atiriri we Jehova ndaguthaitha uririkane uria ndoire thiaga mbere yaku numitie uhoro uria uri wa ma na ngakurumirira na ngoro yakwa yothe ona ngeka maundu maria monagwo mari mega niwe nake Hezekia agikirira muno hindi iyo ndumiriri ya Jehova gigikinyira Isaia akirwo atiriri thiukere Hezekia atiriri Ngai wa thoguo Daudi auga ni ndaigua ihoya riaku ni nyonete maithori maku na atiriri ni ngukuongerera matuko maku miaka 15 na we mwene hamwe na itura riri ni ngumuhonokia mutikegwatirwo ni muthamaki Ashuri ni twacoka hari 6 gitumi kia nyambiririe haria rugano rumite ri nigetha kiugo kiario guo thiini wa muhari wa 6 ri ni tondu ni ngwendaga we umenye kuria rugano ruru rumite kana niki kiambite guthie na mbere na hau mbere gitumi kia ngihathome ringi no kiu tu no ti kuga hatire na bata onaho no ni kuga atiriri ni hari na bata makiria ni tondu muthenya wa umuthi ni kuri na ndumiriri yakinyirwo ni mundu yakinyirwo kwi munabii akirwo thiukere Hezekia koguo ri ni kuri na ndumiriri yaumire kuri Ngai igikinyira Isaia rugano ruru tiria mbere kuruigua ona kuruinwo ni ruinitwo ona kutaririo na njira ndiganu ni rutariirio kuma twi cukuru kuma guka nginya nyimbo-ini guka nginya kihunjio-ini rwanario ni ndirarega no vasi ya umuthi uyu ri no ituhonokerie bururi witu angikorwo ni tukunyitanira thiini wa witikio munabii ni akinyirwo ni ndumiriri ya Ngai atiriri thie were ndungata iyo gwitwo Hezekia igaira nyumba yake uhoro wa kwigaira nyumba yake ukoragwo hanaine na kwihaririria uhoro wa kwigaira nyumba yaku ri ukoragwo hanithanitio na kwihaririria ni tondu wa undu uria ukigukora na ihinda riri Hezekia ndarerwegaye ni undu wa undu ungi ni gukua arakua na ndeto ici itinauma kwi mundu ungi itinauma kwi mundu wa thi ciauma kuri Ngai we mwene na niĩ ngiriria ngithomaga kiugo giki ngiaga na kuguoyo hakunene ni tondu kiugo kia Ngai manie kimakagia gitiumaga kanua gake utheri no muthenya wa umuthi ri ni tondu ni turanirie itanambiriria kihunji atiriri ati niki kingituma bururi witu honokio niki kingituma bururi witu honokio niki kingituma itura riaku rihonokio kiu nikio kiuma kiuria kiria kiuma haria taito-ini haha niho turetha anja giki ni kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai ati nierwo thie wire Hezekia niegukua egaire nyumba yake na Isaia ti kwiyugithie ati akomarota nauga ihire kenjukire thie njire Hezekia niegukua giki ni kiugo kiuma kanua-ini ka Ngai giakinyira Isaia nake Isaia no gwathika no nie ni kumaka ndiramaka kuona ati kanua ka Ngai gekugite na ni hakinyirira handu ati ni gukugarurwo uge ucio niki nakiekire ni riria ndairorera rugano ruru ri ngamenya ni ngwenda kumenya ati ona ni ngigikuhiriria throne ya Ngai atia ingimukuhiriria atia nigetha ngikorwo ni kwaritio kurumwo ri ngaririo gutura muoyo angikorwo ni kwaritio
guthie na mbere angikorwo ni kwaritio ndiagiriire ri nyambiririe kwaririo ni njagiriire. Ndumiriri ya Ngai igigikinyira Hezekia. Kirikaniro kiratwira atiriri ni haha niho hamakagia. Ndumiriri ni yanginyira na riria yamukinyira amenyire atiriri mugutumire ucio gutumite ri ni turi thirito tugiaga nake. Mugutumire ni tuyaine nake. Mugutumire ari thiini wakwa. Mugutumire anjoe makiria moria we unjoe. Kai hari niho challenge iri. Uyaine atia na Ngai waku. Ndirarega kuhoerwo ti koru. Ona thimu iria nyamukagira cia hoera ni undu wa undu munana muna ndirarega. Macio ti moru. No ugwati munene ni atiriri hindi iria ndathie guguthaithanirira mbere ya Ngai ri kana hindi iria wagituma ndungate wega guthaithanirira ri ona ndwiguithanitie nake onaki ucio ni ugwati. Kabebe uri iguithanĩtie atia na Ngai ũyũ wanjĩtire. Iguithanĩtie atia na Kristo Jesu mũhonokia. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere wagĩrĩirwo gũkorwo kĩyũria. Niĩ rĩ ndĩiguithanĩtie atia na Ngai rĩrĩa ndathiĩ mbere-inĩ yake rĩ anyonaga ndĩ stranger. Heki mũndũ kĩumĩrĩire heki nyamũ kĩumĩrĩire mbere-inĩ ya Ngai agakĩmũria we uma kũ. Akimwira thie nyuma na kukuriunga ngatasemania na ndungata yaku nake Jehova akimũria atiriri ni wanyonera ndungata yaku iria thingu. Ni wanyonera mundu uria wakwa muthingu. Koguo nginya mbere-inĩ ya Ngai Ayubu ni amenyekete. Na to Ayubu tu ni kuri na karugano kangi ni karangenia haha atiriri Isaia nierwo coka no ndanerwo coke oro uguo. Hezekia ni kuri na maundu maiganona arugamia mbere ya Ngai. Ni kuri na tumaundu onokoro no tunini arugamia mbere ya Ngai amwira atiriri woi ndaguthaitha. Koguo tokurira tu tokugaragara na kurira tu. Niki ndĩyũragia rĩrĩa ndĩrarĩra ndĩ mbere ya Ngai rĩ ndĩramwĩra ki ni tondu ndahakagwo ni maithori. Ona ndahakagwo ni kukuruma na thĩ. Ona ndahakagwo ni kwĩgaragaria muno. Ona kana kunyihĩka gwaku kwa ngoro muno. Ndĩhakagwo ona ti kuhakwo hakagwo kĩrĩa kĩngĩgucĩrĩria ndĩgũgũthikĩrĩria rĩ nĩ ciugo iria wagĩa mbere-inĩ yake nacio. Ndĩna ndungata ciganona cigĩte mbere-inĩ ya Ngai hana thirĩ akĩmwĩra niĩ ndĩrenda kana na ũhe kahĩĩ. Wa mbere wĩiguithanĩtie atia na Ngai waku. Wa kerĩ rĩ rĩrĩa wathiĩ mbere-inĩ ya Ngai rĩ nĩkĩo ũthiaga ũkamwĩra. Kana ũthiaga na malalamishi. Kana ũthiaga hĩndĩ ũngĩrathimang'ania kũngĩra. Kana ũthiaga kũmwĩra niĩ nĩ Jabezu akĩmwĩra njaramĩria mĩhaka. Koguo o mundu athiĩ mbere-inĩ ya Ngai. Daudi nake athiaga na gaformula kangi kega na nĩndĩkendete gaformula kau gake. Athiaga mbere-inĩ ya Ngai akamba kũmũririkania ciĩko iria ekaga. Akamba kũmwĩra nĩ thengio tondũ nĩ wahonokirie Isiraeli rĩrĩa magire njĩra werũ-inĩ. Magire njĩra iria-inĩ na mathiĩ werũ-inĩ ũkaimahera irio kuo. Kaformula nako kau karĩ ka Daudi. Ni formula ĩrĩkũ ũgĩaga mbere-inĩ ya Ngai nayo? Ndirarega kũrathimwo nĩ tũkũrathimwo. Ndirarega nĩ tũkũhoya indo tũgĩe. No rĩrĩ nĩ kũrĩ na maruta o irathimo ici tũretia rĩ nĩ irĩ na protocol. Nĩ kũrĩ na kwĩruta. Nĩ kũrĩ na kwĩruta ũrĩa tũrĩyĩrutaga nĩgetha rĩrĩa twakinya gũciĩgwatĩra rĩ igwe moko-inĩ mega. Ona Farothi hindi ya birthday araugire atiriri tondu ni hindi ara celebrate re
nĩ ngũtũũria kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndagĩire mbere yaku nakĩo. Ngũtũũra ndeithagia arĩa manyihanyihĩirwo. Araririkania Ngai atĩ tondũ nĩ wanyongerera mwaka ũngĩ wa gũtũũra rĩ, na nĩ watũma nĩ celebrate birthday rĩ, na niĩ Ngai wakwa nĩ ngũtũũria kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndagĩire nawe. Rĩu koguo ndĩra-challenge mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nyonaga hena andũ mandĩkaga nginya tũnũti rĩrĩa ndĩrahunjia, nĩ makanjĩra nĩ mandĩkaga tũnũti maũndũ marĩa ndĩramera. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ũiguithanĩtie atĩa nake kana wĩ stranger mbere-inĩ ya Ngai. Wa kerĩ naguo rĩ, nĩ atĩa ũthiaga mbere-inĩ ya Ngai, nĩkĩ ũmwĩraga rĩrĩa wathiĩ ho, nĩgetha wambĩrĩrie gwĩbanga na njĩra njega atĩ rĩrĩa ndathiĩ mbere-inĩ yake rĩ, nĩ ngũmwĩra ũũ na ũũ. Hezekia akĩmenya atĩrĩrĩ, ndirarega wewe ndungata nĩ ũtũmĩtwo, no mũgũtũmire nĩ kũrĩ kĩrĩko tũrĩaga nake, mũgũtũmire anjũĩ magũkĩra ũrĩa ũnjũĩ. Nĩ ndĩrenda gũ-challenge mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twĩrute na twĩbundithie gwĩtwaraga mbere-inĩ ya Ngai. Ndirauga kũhoerwo ti kũũru, ndirauga kũhoerwo nĩ kũũru, no nĩ ndirauga nĩgetha twĩrute atĩ rĩrĩa Kristo Jesu agĩire thĩinĩ waku, agĩire thĩinĩ waku arĩ nĩwe mũthamaki wa mũtũũrĩre waku, na mũtwaranaga nake haha kwa haha. No rĩrĩa wagĩa keheri-inĩ waranĩrie nake, no nginya ũkorwo nĩ harĩ ũrĩa mwĩranaga nake. Nĩ wega tathikĩrĩria, agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire, thiaga mbere yaku nũmĩtie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, niĩ mamakaga nĩ ũĩ. Agacoka ningĩ akauga atĩa, atĩ ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe, na ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe. Nĩ ũndũ wa ũguo tu, imagine akamwĩra na ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njarie ũũ rĩ, nĩ tondũ nĩ tũikarĩte ihinda-inĩ rĩa ũkombo wa mehia maitũ, nĩ tũikarĩte ihinda-inĩ rĩa ũkombo wa maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ, na nĩ tũikarĩte ihinda-inĩ rĩa ũkombo wa atĩ ithuĩ ene nginya nĩ twĩtigagĩra gũkorwo tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Akebundithie mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ kaũndũ. Hezekia agĩkĩrĩra mũno. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, Hezekia rĩ agĩyĩthaithanĩrĩra, na rĩrĩa thaithanĩrĩire rĩ, ndĩrenda gũ-challenge mũndũ ndĩmũrie atĩrĩrĩ, kĩndũmĩrĩri kĩhana ũũ kĩngĩgũkinyĩra rĩ, nĩ atĩa ũngĩka? Ũngĩambĩrĩria kũria bishop waku nĩ kũrathire ũnoĩ, ũngĩambĩrĩria kũria ng'ania na ng'ania nĩ kũrathire ũnoĩ, ngwĩka atĩa? No Hezekia akĩmenya niĩ ndiĩhũrĩra mũndũ thimũ, ona ndirĩ ũndũ ngwĩka, ngũgĩa mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa ũnjũĩ makĩria, ũrĩa watũmire ngiĩ nda-inĩ ya maitũ, ũrĩa ũnyandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwake, ũrĩa ũnyandĩkĩte ibuku-inĩ rĩa muoyo. Koguo ndirĩ mũgeni nja-inĩ ciake, ndirĩ mũgeni, nĩ ngũgĩa mbere-inĩ yake ndĩkĩmũririkania tũmaũndũ tũtũ onakorwo tuonekana tũrĩ tũnini. Hezekia agĩkĩrĩra mũno. Rĩu kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ handũ ha ndũmĩrĩri yũke kũrĩ Hezekia, ĩgĩkĩgera ningĩ harĩ Isaia. Isaia athiĩte rĩ, akĩrwo coka, kĩrĩkanĩro nĩkĩo kĩratũma nyone nĩ gũthiĩ athiĩte, akinyirio ũhoro na agĩthiĩ. Na haha nĩho ndungata cia Ngai ciũkagĩra, atĩ Ngai nĩ ahũthagĩra ona ndungata ciake gũkinyĩria andũ ake ũhoro. Na ha ũhoro wa ndungata nguga atĩa, atĩ ũtungata ti mũndũ kwĩĩta eĩtaga, ĩndĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩkinyagĩra mũndũ ũkerwo kinyĩria andũ aya ũhoro ũyũ.
agikimenya atiriri ndungata ino nguhuthirite ri nigetha nginyerie ndungata yakwa hori. Ici ni ndungata igiri no ihuthagirwo ni Ngai na njira ndiganu. Ndirarega we uri ndungata uri hau uri, no Ngai hari njira iria akuhuthagira nayo. No ndumiriri ri igikimenya Ngai akimenya we niwe ngutumite, ndiehuthira mundu ungi riu we niwe nguhuthira. Uthii ukere ndungata yaku ni njiguite guthaithana gwake. Ni horo wanakinya haha ngamenya maundu ni magaruruka. Agikirwo atiriri thii ukamwire ndimwire ni njiguite guthaithana gwake. Agicoka akimwira atiriri Ngai wa thoguo Daudi auga uu, ni ndaigua ihoya riaku na ni nyonete maithori maku. Hari handu haha ninge hangegagia ati Ngai aramwira thii umwire Ngai wa thoguo Daudi. Niki kingituma Ngai yeitanie na Daudi? Kangungikinyirira handu Ngai yeitanie na nie? Kangungikinyirira handu Ngai yeitanie nawe? Tungiririkanio ciiko iria Daudi ekaga ri ni cihana atia nigetha Ngai akinyirira kwiyitania nake? Na karatemo Daudi ari nao kana undu wa magegania uria Daudi ari naguo ni ari no horo wa kuhera muno mbere-ini ya Ngai thiini wa ngoro citu. Koguo ri ona korwo Daudi ni ari na maundu make maingi ri na kai tutangikinyita gaka kamwe nigetha tuone kana Ngai ni ekwiyitania nawe, nigetha riri ati ciana ciaku cingitwa kuhonokio ri ati thii ukamwire Ngai wa ithe wao auga ni mugutura muoyo. Ngai wa nyina wao auga ni mugutura muoyo. Rimwe ni njiraga Mwathani no witikire hakinye handu wiyitanie nani nigetha ciana ciakwa cieturire muturire wina thayu, nigetha uria wothe ugetanio nani ageturira muturire mwega. Daudi karaka yake ngugite toyo imwe ari ndungata ya kwinyihia mbere-ini ya Ngai na akahera mehia make. Ngai ni akinyirira handu ni ambiriria kuga thii ukamwire Ngai wa ithe Daudi auga ni egutura muoyo. Koguo Hezekia ni aragweterwo akaririkanio nginya Daudi. Toro uguo tu Ngai wa ithe Daudi niwe watuma, yani niwe waria na ni ugutura muoyo. Ni ngukuongerera matuko miaka 15. Karugano kau ni tukoi ni tui uria guthiaga na gikiongererwo miaka 15. No riri haha niho tuma ati ithathatu akiuga atiriri akiongerera akiuga na we mwene hamwe na itura riri ni ndirenda kwira mundu muthenya wa umuthi Ngai ndangikuongerera kiria matuko ma gutura acoke akuhe itura rina ngui. Ngai ndangikuhe irathimo acoke age gukuhe thayu wa itura riu uraikara. Ngai ndangikuongerera gutura acoke atume uragwo, atume wikare kundu kwina mbara. Kuri uguo ri ndenda kwariria mundu ndimwire atia no tugie na maundu tungirugamia mbere-ini ya Ngai, no tugie na kaundu tungirugamia mbere-ini ya Ngai ni tondu nie ndi haria ndiri ndarugamiria Ngai wakwa ndathie mbere-ini yake ri ndamwira ni undu tu wao no honokia tu kuria njikaraga na itura riakwa rituike ria kuhonoka. Mami moji ari haria riri nake angigia na mitugo miega mirungiriru ri na thie mbere-ini ya Ngai ri amwire no niguo kurathie ri na akimwire ndaguthaitha unjiguire tha ri itura riu ria gwitu kuria njiarirwo rituike ria kuhonoka. Nawe utari Kenya ri uri bururi uri ri nawe ungigithaitha Ngai umenye uria uguthie mbere-ini ya Ngai ri ukimuthaithaga na maundu maya manini mega ri na ri itura riu ri rituike ria kuhonoka. Omundu ituike ni challenge hariwe na tondu ni twirireirie bururi witu tuike wa kuhonoka ri tondu maundu maria mari kuo ni matutingiraga riu ni maingi
na nĩ mabangĩte na nĩ maũndũ mangĩnina bũrũri witũ. Na tũtikwerekeria ithuĩ etĩkia, tũtikwerekeria kĩara haha ona kana harĩa hangĩ. Tũgwĩthuthuria o ithuĩ ene, wĩyethuthurie ũmenye atĩrĩrĩ, mĩgambo nĩ yarĩtio, ĩkario kuma na gũkũ, ĩkario kuma na gũkũ kũngĩ, ĩkaugwo kuma na gũkũ, ĩkaumwo kuma na gũkũ kũngĩ. Ona thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ kũrĩ na kĩguoyoho kĩrĩho ũkĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio, na tondũ nĩ twĩrirĩirie bũrũri witũ ũhonoke. Thingata ũthingu, menya mbere-inĩ ya Ngai ũgũthiĩ ũmwĩre maũndũ marĩkũ, nĩgetha mũndũ agĩe na ihinda rĩa kũgĩa mbere-inĩ ya Ngai. Wathiĩ mbere-inĩ ya Ngai rĩ, ũkũmwĩra kĩ? Haya, ha ũhoro wa bũrũri rĩ, nĩgetha ũkorwo ũrĩ na thayũ rĩ, ũkaga bũrũri wagĩa thayũ, biacara citũ nĩ ciagagĩra, mathukuru ciana nĩ ithomaga, mathibitarĩ magathio wega, gũgathiĩ na mbere wega nginya ministry-inĩ, gũgathiĩ wega nginya makanitha-inĩ. Na nĩkĩo kĩratũma njĩre o mũndũ nĩ tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, gĩa na ciugo iria ũkũmwĩra akũhonokie we nĩwe kĩũmbe, we mwene, na itũra rĩu ũikaraga rĩhonoke. Ũrĩa ũngĩ nake harĩa rĩ, ahoe wega nake ahonokio hamwe na itũra rĩake. Bũrũri witũ nĩ wahonoka. Ngai amũrathime. Rekei tũcokie ngatho. Nĩ wĩhokeku waku Ngai wa magegania ũtũmĩte tũgĩe gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tũgĩciria na tũgĩthugunda igũrũ rĩgiĩ iguoyohia iria irĩ kuo. Na nĩma twĩthuthurie tũkona bũrũri witũ ndwerekeire handũ hega, nĩ tondũ onokorwo werekeire ihinda rĩa ithurano, ngoro-inĩ citũ nĩ igĩte na kũguoyoha. No ithuĩ tũtigũikara ta ciana cia ngoriai, kana tũikare ta ciana itarĩ na kũndũ cithiaga cigetana, kana ithiĩ kũndũ ciĩtaga mũciĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũririkania atĩ nĩ tũrĩ na mũciĩ, na mũciĩ nĩ gwaku. Na kũu nĩkuo tũngĩona safetyness, na kũu nĩkuo tũngĩona ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire. Kũrĩ ũguo Ngai mwega rĩ, twagũthaitha igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marĩ mbere-inĩ itũ, twagũthaitha ũririkane tu Mwathani atĩ ona korwo kwaga andũ aingĩ, bũrũri wa Kenya Mũrungu ũrĩ tha, nĩ bũrũri ũĩ na ũmenyete rĩtwa rĩaku. Nakĩo kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Thaburi 91 rauga atĩrĩrĩ, atĩ kuona nĩ amenyete rĩtwa rĩakwa arĩngayagĩra naniĩ ngamũhonokia. Ũcio nĩ Thaburi 91 mũhari wa 14 ĩrauga kuona nĩ anyitĩtie wendo harĩ niĩ, nĩ ũndũ woguo tu nĩ ndĩmũhatũraga hatĩka-inĩ. 15 ĩkauga kuona nĩ amenyete rĩtwa rĩakwa arĩngayagĩra naniĩ ngamwamũkĩria. Nĩ ũndũ woguo tu Mwathani, ngoro ici rĩ nĩ ciĩrirĩirie kũhonokio nĩwe. Twĩrirĩirie kũhonokerio biacara citũ, twĩrirĩirie biacara citũ ciarĩrie kiugo gĩa gũtũũra muoyo, twĩrirĩirie ciana citũ ciarĩrie kiugo gĩa gũtũũra muoyo, twĩrirĩirie mĩciĩ itũ mĩarĩrie kiugo gĩa gũtũũra muoyo. Nĩ tondũ we nĩwe watũmire ngoro we nĩwe watũmire kiugo gĩaku kĩgĩe thĩinĩ wa ndungata yaku, akĩaria gũtũũra muoyo igũrũ rĩa mũndũ wathĩte akorwo akĩgaya nĩgetha akue. Kũrĩ ũguo Ngai rĩ, twĩneana moko-inĩ maku marĩa maihũrĩte hinya na ũhoti, twĩrirĩirie gũtũũrio muoyo nĩwe, na twĩrirĩirie kwĩgwatĩra magai marĩa maumanĩte na kũrĩ we. Bũrũri witũ nĩ kũrĩ we, athamaki arĩa ũgũtũthurĩra nĩ kũrĩ we, makanitha nĩ kũrĩ we, mathukuru nĩ kũrĩ we, na maũndũ mothe nĩ twamaneana na kũrĩ we. Maya nĩ wendo-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thengiũ nĩ kũnyitanĩra nani. Ngai amũrathime. Amen. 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 Namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũhũragĩra akĩenda kũhonoka. Na nĩ thengiũ kũrĩ we wĩroragĩra video ĩno ũkanjĩra ndĩrenda tu o ũhoere honoke.
Ngai arogũtũria kĩrĩgĩrĩro-inĩ kĩa atĩ no ũkona muoyo wa tene na tene, na arogũtũrĩria ũhonokio. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũhonoka, nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda tũhoe hamwe, nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ mũritũ na makĩria ma ũrĩa twaria, Ngai witũ nĩ ahotaga. Nĩ weno 0727 068 211 0727 068 211. Na nĩ ũndũ wa nginya we ũhũragĩra ũkanjĩra message ĩyo nĩ ya ni encourage, we ũhũragĩra ũkanjĩra Ngai akũrathime, we nawe ũkumbatũraga guoko gwaku nĩ tondũ wa ministry, nĩ ndacokia ngatho. Ngai akũrathime. Amen, amen. Nginyagia ihinda rĩrĩa tũgũthondekerwo nĩ Ngai, twarie kiugo gĩkĩ tũrĩ hamwe, tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra mahoya-inĩ, na Ngai witũ nowe gũtũhotanĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen.